kabata kũu rĩ they face some challenges nĩ ũndũ wĩgiĩ rĩrĩ kĩndũ twĩtaga food preservation preservation ũhoro wa kũiga irio kũrĩa gũtirĩ fridge rũgongo fridge is very rare rũgongo fridge ndũngĩmĩona na andũ aingĩ ngwĩciria arĩa mambataga rũgongo arĩa me rũgongo they can relate ũkĩenda nginya kũiga nyama rũgongo nyama ona ĩtarĩ nduge sana nyama ĩtarĩ nduge nĩ harĩ kĩndũ twĩtaga rĩrĩ ũbatiĩ ũmĩtinangie ũmĩkeake ũũ ũmĩitĩrĩrie cumbĩ ũcoke ũmĩige gathani-inĩ ka bati ĩyo nĩyo preservation ũndũ ũcio ũngĩ ũrĩa ũkoragwo ho rĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ irio irio iria mwatigia andũ aingĩ gũkũ taũni irio ciatigara rĩ cigagwo fridge nginya iria ona ũngĩrĩiga fridge rĩ ikunĩke rĩtirehaga thĩna gũkũ taũni gũtikoragwo na ũhoro wa kuuga atĩrĩrĩ iria rĩu rĩhiũhie rĩtigathũke gũkũ fridge nĩ ĩrutaga mawĩra mau mothe no kũrĩa rũgongo okorwo nĩ iria no nginya mũcamũre nĩgetha rĩtigeke atĩa rĩtigathũke okorwo nĩ iria mwatigia na rũgongo no kũrĩ ũgwati ũkoragwo ũgũmĩire iria wĩtagwo nyau nĩmũtiga rokoraga sana andũ aingĩ arĩa tũkoragwo tũthiaga rũgongo rĩ nĩ kũrĩ nyũmba nene na riko rĩu koguo ũkoraga rĩrĩ kabati karĩa ka riko rĩ mwarĩcamũra rĩ mũrĩigaga handũ harĩkũ na inyuĩ mũkariganĩrwo atĩrĩrĩ nĩ harĩ ndirica ĩkoragwo haha thutha na nĩ hingagwo mũkariganĩrwo nĩ kũhinga nyau nayo ĩgoka ĩgamũtenda mekora noguo nginya irio ciĩkagwo wĩigua mũrĩmo mwanyu atĩrĩ Stacy hena irio ciatigara hau thaburia nĩgetha itikagande rĩ mũtige mũtaikunĩkĩte mũcigĩrĩre hau igũrũ nĩgetha cingĩrie karĩera itikorwo nĩ ũrugarĩ kũrĩa gũtikoragwo apana kĩndũ kĩngĩ gĩtũchangaga nĩ ũhoro wĩgiĩ mĩhiũhĩrie ya irio kũrĩa andũ na microwave rũgongo tũtirĩ rĩu nĩ ũkoraga rĩngĩ okorwo nĩ ta kũhiũhia cai kũhiũhia nĩ kuekere yakwa jikoni no nginya ũrĩakia mwaki nĩgetha wĩke atĩa ũhiũhie kĩrĩa ũrenda na gũtirĩ kĩndũ gĩtũtukanagia ta kũhiũhia cabaci tondũ rĩu rĩngĩ nĩ mũrakĩrugire ira na itinagĩthira ona nĩ mũratarĩte nĩ ikũrĩo kinya ũmũthĩ rĩu gũtirĩkorwo na challenge nĩ gũkĩrugĩrwo gĩtoero kĩa ũmũthĩ no rĩu cabaci yo nyenderi ĩtirĩ na cama ĩtarĩ hiũ nĩkĩo ndarĩkire ho ndokire ngĩria rĩci kĩona atĩrĩrĩ kĩrĩa gĩatũmaga wone nginya twĩ rũgongo rĩ cabaci tũtiatindanagĩra nayo tũkĩhiũhia tondũ nĩ ĩrĩ some process wambe wakie mwaki wĩigĩrĩre rũgĩo rũhiũhe wega na rũgĩo nĩ rũtĩkaga time kũhiũha nĩgetha ũhiũhie cabaci kwanja kĩroko nĩ kĩrũgĩo kĩa rĩũmba rĩu nĩũkoraga rĩngĩ rũgĩo rwahiũha wega rĩ cabaci ĩno no nginya ũmĩbacĩrĩre tondũ nĩ ũthiaga ũgeka blanda o rĩrĩ ũmĩhiũhĩtie ũguo rĩ nĩ kũmataga cabaci ĩno mũrugĩre wayo ũrahanaga atĩa ira ũrĩa ĩrarugirwo the process pesa basi mũhiũhagia ũkaigua mũndũ amĩkia kanũ ũkaigua ta ararĩa crips ĩkoma ta crips yũmaga yothe igua nĩ ũramĩrĩa na gĩtoero kĩna mboga na waru na tũnyama twĩrĩ na thubu mũingĩ gĩtoero Riparian igua mwanyu igatĩrĩrĩ wakĩrumba ĩkoguo cabaci iratigarĩte ira akĩria mwaki hau akia riko hau agakũria atĩrĩ twakie na njiko kana akiarĩa ngũ ũigĩrĩre rũgĩo hau hiũhe nĩgetha irĩke akĩrumba wanyu nake agathiĩ agakia riko rĩa ngũ amweteire mũrehero no wakĩrumba cabaci akamũrehera crips iguaga ona cabaci wathi kũmĩhiũhia nogora menye cabaci matana process andũ marugaga cabaci yo njega ya kwĩyũnũra na kwĩyo marugaga cabaci ona ndĩngĩyũnũra ĩgacoka
uria rugitwo ri ena mastika maingi macuru riu mona mwamigire rugeire nigetha hiuhe mukona yambia kwiyandataria kona yambia kwiyona ngothi ta nyoka kanyamu we umire ndeka mwizo iwe roi murona agikuire ugo noigene karati urakania na jua cabaci ona rugio ni rumataga rwiko ni ruhite muno haha gatagatĩ bas ni rumagia cabaci kana ikorwo nginya no raruga cabaci icio irari ndanahota gukunja mutu ucio wega kana ndanakiba mutu wega koguo mutu ucio ndunaigania maguta nurona cabaci yo urumaga ni cabaci no amiro mogu watigana nayo haha ukona ina mutu wa kihoiti kiho kiana mbigi na nä kå rä imonda matatindaga makä rugio yasa igagärwo rå tara-inä ta nyama makwanja macirĩku-inĩ ndĩraigua thikũ ici mareka ũguo moya cabaci mamĩtaga chapo choma rĩu onayo no ĩramata rĩu nĩ kũigĩrĩra mwaki-inĩ direct rũtara-inĩ ĩyo nayo wĩharĩrie nĩ ũkũrũma gakara nĩ ũkũmĩrĩa kĩnunga ndogo kidogo indo itarĩ cia kũhiũhio cabaci kũhiũhia nĩ kũ risk na ũmenye rũgongo rĩ tũtige kũruga cabaci tũtũ tũnini ĩhĩ cabaci ĩringagwo ndungu igua mwanya kũrĩa atĩrĩ tũcabaci tũu ũraringa tũceke ũguo nĩ ũkũhũna ndukande nyama ndungu mundu anengerwo imwe akaigania gicagi mwenye mutu wa ngano ubatie kuruta mutu wa ngano uria munene ubatie kuruta cabaci kindu 15 gicagi rugongo ri mutu wa ngano uria munene ri ni ukurutira 8 sinoretio mwana munini akeneaga kinuthu akauna riu menya cabaci igagatonya mwaki kiroko ni kuiruia nĩho ĩrĩũmĩra hau nĩho ĩrĩũmĩra wa 11 na 29 tũgĩũka nĩ tũroka gwethana